Wendo witũ nyitithanio na arĩa matũũraga bũrũri ũyũ, tugei thai tũrĩ hamwe, thai thai thathaia Ngai, nĩguo wendo witũ nyitithanio na arĩa tũramũhoro mũkerigithia ũrĩa wanyu kĩũmbe. Mumeonaje story ya jana? Mumeonaje jana? Sasa mnangoja mganga aongee. Sasa jibu mmeweka kwa chupa, mtafanya nini? Sasa mmeweka kwa chupa. Commenters, the haters, the gifters, mtafanya nini? Mmeshughulikiwa. Nilikuja tu hapa nikasema don't sell gifts to me. Don't share my life. Unasikia kuna watu wanaenda ndio you view them. Mimi nikasema don't. Nitakuwa saa 8 pale YouTube kwangu nikiongelea hilo jambo la waganga na watu wenye wameshughulikiwa na jinsi ya kutoa kwa hicho kifungo juu. Si wadanganyi, mumewekwa huko ndani. Mumewekwa. Saa 9 mko live, mko on. Kesho mtaenda kazi. Hey. Sasa kwa our culture wa Kikuyu, kuna hii kitabu nilikuwa nasoma ya Wamobi. Wamobi nyagerete kugate riri. Thini wa mataifa mothe ri, Mũgĩkũyũ no yo tari waruta mwana wake igongona. Na rĩrĩa Ibrahimu athia kuruta mwana wake igongona ri, Ngai nĩamũtũmire kũrĩ Agĩkũyũ, oke orie Agĩkũyũ marutaga magongona mahana atĩa. Tondũ Mũgĩkũyũ kuma ri, Mũgĩkũyũ ndari aruta mwana wake igongona. Ndari aruta at the first son igongona. So kuna story fiche pale. Haya gũkũ gwitũ kwa Agĩkũyũ ri, rĩrĩa twarahũkire nĩ twĩrwo kwĩna ago mĩthemba ĩtatũ. Kũrĩ ago mĩthemba ĩtatũ. Nĩ kũrĩ ago Agĩkũyũ, aya matindaga magĩtwĩra mĩruru, mũhate mĩruru, atĩ mori, atĩ anga njiarano, na njiarano na ngũranio anga ndũ, rũracio, ndigĩrĩri, acio nĩo ago Agĩkũyũ. Na rĩu nĩ kũrĩ ago arĩa angĩ a ndũrĩrĩ. Nĩ rĩu aya. No aya. Rĩu niĩ ndĩ mũndũ mũgo wa ndũrĩrĩ, niĩ ndĩ mũndũ mũgo Mũgĩkũyũ. Character cia mũndũ mũgo wa ndũrĩrĩ nĩ ta icio mona ndĩ nacio. Rĩu nĩ gũkĩrĩ angĩ acio meragwo agwĩthokia. Me kanitha-inĩ, me gũkũ gwitũ, nĩ marakũra tĩri na magongona, nĩ marahihinya mbũri, nĩ marathĩnja ngũkũ, nĩ marahũthĩra riũa na njata na nduma, nĩ marahũthĩra Bible, mena makanitha mao mahingũrĩte, nĩ marahunjia, nĩ marabatithia andũ, nĩ maracokia mwana ihu-inĩ. Yani nĩ mũtukanio wa ndũrĩrĩ na Gĩkũyũ. Sasa tukutanani tu huko sana. Tukutanani saa 8. And asante sana for subscription. Nimefikisha 2600, nimebakisha 400. Mkumbuke tukifikisha 3000 tutakuwa na goat eating. It is not a ritual that sisi rituals zetu huwa hatukuli hizo nyama. When we are doing our rituals hatukulangi nyama. Hiyo itakuwa ni like it is a celebration ya kufika dhidi. Si kusema ati hatuchinjangi. Hiyo itakuwa celebration ya kufikisha 3000 subscribers. Endeleeni ndio kunifuata kule kwangu YouTube, najiita Goddess of Love. Ninawapenda sana na ninawaheshimu. Tuende kazi.